Agatho cia wa Njoroge na ni mande guku kabiro-ini show ino yambiriirie muthenya wa iyo na no igithiete na mbere muthenya wa ira gutirari na andu aingi na muthenya ucio ungi no umuthi na banira githie kiongererekete torero na nginya aruto maihurite guku na twi stand-ini ya thukuru wa University wa JKUAT guku kwina maundu magegania njogu na guku kurarugwo ndinoho guku ni kurarugwo reke ndige gutariria o mage gutariria na haha ndi ndugamite nja wa JKUAT stand kuria tukorwo tukithoma maundu matiganite mwiroreri wakwa wa mbica na ukorwo akihura mbica reke ihituke guku haha excuse nipite kijana njogu ici urona metha-ini ino ici ni ndinoho kana ni indo cia kuria mai-ini na nikio ndina kinoti pengine ni we Gikuyu sawa kenjarie noyo kinoti horo waku ndi mwega muno ringi utaririe mwiroreri wa Kameme TV na Njogu ari kuria studio twambiririe haha muhuri wakwa wa mbica ahure haha ukituonie ici ni ndu nyitete na hihi ndinoho ciambiriirie kuria mbogari. Okay, hari maritwa jitagwo Paul Kinoti tutawira na Jomo Kenyatta turaruta wira wa gu promote ureithia na uri na wa uthondeki wa indo cia ndinoho nigetha tuhote guthondeka miri itu na tena tuthondeke mbeca kumania na product iria tu producaga ndinoho iria iriagwo ni certain species na no nginya ukorwo ina registration ya KWS after that ugakigia na ndinoho ciaku muthemba wa giant African land snails na ni coka ikarekia matumbe ciarekia matumbe ri matumbe macio moya thiku 30 makaruta twana twa ndinoho tuthikaga kindu mieri 6 nginya mwaka umwe na mieri 2 nigetha ikambiriria gukorwo either cirute matumbe kana irutwo riu nigetha igethwo hĩndĩ tũracigetha rĩ twambagia tũgathambia twathambia tugacoka tukaciekera thaburia-inĩ na tũmaĩ tukahiũhia nigetha tukaci separate kuma gwĩ makorogoca twarĩkia gwĩka ũguo rĩ tugacoka rĩu tukaruta macero makorogoca maya na nĩmo maya mũrona haha tungihota guthondeka fertilizer tungihota guthondeka irio cia ngũkũ na irio cia thamaki tondũ nĩ ikoragwo na calcium nyingĩ wa kerĩ nyama ĩrĩa ĩthondekagwo kumania na ndinoho ici rĩ nĩ ũĩkaine gũkorwo ĩna wega mwĩrĩ-inĩ itũ kwa mũhiano nĩ ikoragwo na selenium ni ikoragwo na omega 3 ĩrĩa yonekaga thamaki-inĩ tondũ ici nĩ mĩthemba ya thamaki nĩ ciĩtagwo shellfish na kumania na omega 3 nĩ tũkĩũĩ wega wa omega 3 mĩĩrĩ-inĩ itũ warĩkia ũguo rĩ no tũgĩthondeke nginya fertilizer ĩno nĩ compost ĩcokete ĩgatukanio na 30% 30 harĩ 100 ya makorogoca maya nigetha kĩrĩa wanengera ta rĩu ta thamaki kana ngũkũ ikahota kũrekia matumbĩ mena ũritũ na matumbĩ mena kĩrogoroca kĩũmũ atĩ gĩtangĩkua. Wa gatatũ nĩ tũthondekaga slime ĩno rĩ ĩrutagwo kumania na ndinoho imira ici cia ndinoho nĩũkuona imira ici cia ndinoho ici rĩu twaruta rĩ tugacoka tugatwara process-inĩ alafu tugathondeka tugeka atĩa igatuĩka cream ya kwendio. Ĩno rĩu mũndũ ehakaga kũ? No ĩhake ũthiũ no ĩhake moko ni ndukahake no ĩhake moko no ĩhake ũthiũ nĩ ũĩkaine kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩyũkanagia na ngothi ta tũrema tũirũ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo acne nĩ hotaga kũhonia ironda iria ciumanĩte no hĩa na rĩngĩ mũndũ angĩgĩa na gathĩna rĩngĩ ka dislocation rĩ nĩ hotaga kũnyihia. Na nĩ manungaga maguta maya? Matinungaga tondũ process ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ nĩ ĩrutaga pure no rĩu nĩ ũndũ wa kwendia rĩ na kũpromote rĩ nĩ twĩkagĩra kĩrĩa natural product ya perfume kanini nigetha ikorwo igikate ikiendeka. Niĩ ndĩrenda gũkũria kĩũria ndinoho rĩ wauga nĩ irekagia matumbĩ irekagĩria kũ? Irekagĩria nyũmba-inĩ harĩa ũreragĩra. Kũrekia cio cienyewe rĩ cirekagĩria thĩinĩ wa nyamũ ĩno kana ndũĩ ndinoho nĩ flat ũngĩmĩrora
kaingĩ rĩ tureraga ndinoho na indo simple ta matairi rĩu within matairi ni macio rĩ nĩ he harĩa ciĩhithaga ikarekia matumbĩ macio ciarekia rĩ gũtirĩ mũndũ ũhutagia tondũ nĩ ũkũmona makoragwo me ma white no anyita rĩu rĩ after 30 days magakogoroca no ta ngũkũ rĩ athiĩ getha handũ ikarekia kana mbũmbũĩ rĩu rĩ wauga nyama cia ndinoho nĩ irĩagwo nĩ irĩagwo rĩu cikĩrugagwo atĩa irugagwo wa mbere twambaga tũgacamũkia twacamũkia rĩ tugacoka tugacianĩka hanini nigetha iniare maĩ twarĩkia kũniaria maĩ rĩ tugacithĩnja gũthĩnja nĩ gwatura tukaruta indo cia nda tukeheria tweheria indo cia nda rĩ nyama ĩno ĩngĩ yatigara rĩ tukamĩtinangia tunini kũringana na taste ya mũndũ tugatukania na kachumbari kwa mfano no ũhũthĩre nyanya itũngũrũ gariki maũndũ ta macio nigetha wĩke atĩa na nĩ kũrĩ arĩa marĩaga ya gũcinwo kũrĩ macinaga na makarĩa nĩ kũrĩ matherũkagia na makarĩa rĩu nĩ hegũtegemea mũndũ kĩrĩa arenda thengio mũno Kinoti njogu nĩ wakĩigua na ndinoho nĩ irĩagwo